Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ngakena mũno na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku wewe ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga. Nĩ tũingĩre thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni wĩtagwo Njoroge James, na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkũmũmenya makĩria, tũmenye kũrĩa oimĩte na tũmenye harĩa wĩini wake wakunũkĩire, na ningĩ tũkĩigue kana nĩ arĩ karũgano, tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano, no kambĩrĩrie thĩ mũno, no mũthia-inĩ maandĩko makoiga atĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Nĩ tabarĩra ya gũkenga niĩ nani ngetwo Makũmbĩ Pilot, rĩu njĩtĩkĩria nyite ũgeni mũgeni wakwa nĩgetha atũgeithie tũmũmenye makĩria na tũigue wĩini wake. My brother. Yes. Karibu sana. Thank you muno. Kwero atia? Kuthaka muno. Kuria wima ni kwega? Ona guku gwitu ni kwega. Mbura nĩ nene. Na tugagikena ni tondu woguo wetikira guka. Thank you muno. Ngai wa moyo arokurathima. Amen. Na andu aingi muno ni akenu. Tondu ndanamarehera weangano waikara muno ugigoka guku gwitu. Ora ndidoka. Ndakire mitambo-inĩ. Na andu ni makorwo magigutanya muno tondu ni ukoretwo wi wa kirathimo. Na undu ucio ugakĩngenia muno na nyĩmbo ciaku nĩ thakaga muno na ugakorwo wĩna macambĩki metagia nyĩmbo ciaku muno na ngagĩkena muno. Na itanakũria kĩũria tondũ ndĩna ciũria o nyingĩ we. Ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV harĩa ũrĩ, hau ũrĩ, no njende warĩrie neighbor yaku ũmwĩre ahingũrĩre TV ya Gikuyu TV. Twarie na tumenyane tugie ndugu niguo ndugu ni makinya thengi muno mundu gwetwo Njoroge James. Na no tondu kwamba kumenya kindu kia mbere tugira kwamba kumenya Njoroge James hihi aciarirwo ko? Njoroge James aciarirwo Kiambu County. Kiambu County. Kiambu County. Niko njiarirwo itura ndwe Kiambu ni nene we ndirathire nginya na guku ndirathi kundu ndirakora kundu kurario giikamba na ndirero no Kiambu. No Kiambu ni nene njiarirwo kundu gwitagwo Ngarariga Limuru. Ngarariga no ngakurira kundu gwitagwo Wangigi Gabete Gikuni kuni kungurire Wangigi Gabete Gikuni. Niki giatuma ume Ngarariga guku ukurire guku Gikuni? Ndi mundu agikurari ni athia gwetha miaramano to ya winaga ini ndi agikire gwetha warie no nyende kumenya atiriri uguthama we munini kana uguthama we mundu mugima ni ukinya handu kaigwa no arikia mathomo ukona nie no hote guthama. Ndathamire ndire munini ti thena kwagire kuria mathina matiaga hindi iyo tondu ni ukitenere gwake ti ta thaa ici mathina matikiagaga no Ngai ni agitukinyukitie ikinya gwa ikinya atukera Ngai ni thengio niguo. Na no nyende kumenya atiriri no tuge kiheo kia wini nikio giatuma uke guku gwa Gikuyu TV tumenye kiheo gikiri kana Njoroge eka mwana kanini ni kuri hindi ainaga kana he mundu wa mwana kaiga mwanake Ngai ni ari inai ni kwari kaundu takau? Njoroge ni inaga tene no toina actually twathoma kundu gwetagwo kanitha wetagwo wa Bathieri. Bathieri thomete ngina ngaro ya junior kanitha twi Sunday school aya aria kwambira kwanza na twaithagia twina ngaro ia aya tugicemania ku Nairobi turi andu anene tugikorana tukiuga aya no twacemanagia brother na riu ri mukuina mwi Sunday school kana mukuina ake na twi Sunday school yes na inyuĩ mukaigwa mwe na mũrũri tukaigwa twina mũrũri mwega ndirikana ta mũkũrũ ni anjiraga tene ndahũraga thaburia muno na ndarama na hihi no acokire gutuĩka mũhũri wa ona ndi cukuru kũrĩa Ngarariga ndatongoragia kũina yes koguo rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ rĩu maũndũ mau mothe ũgĩka rĩ he mũndũ waroraga ũguo akona he njata thĩinĩ waku na ũngĩnyitwo guoko wega nĩ ũgakinya handũ ũtuĩke mũini? Hatirĩ mũndũ wamenyaga njata ĩyo tondũ njata ĩyo ndacoka rĩu ndanjia ndaneneha rĩ nĩguo ndaiguire ndĩna ũndũ ũcio wakwa wa kwenda kũina na ngĩigua no njende gwĩka atĩa gũtuthũra biũ ngĩkĩhonoka ngĩingĩra kanitha
gikianjia kwasha ndajire ndi asha gicoka nyingi gioka ngiingirio praise team ndira andu kanitha praise team andu eri magitira ngianjiriria kuinithia githomo gigithie wega andu magitira ukiambia kuinithia ngianjia kuinithia koguo he undu wikikaga mundu akona ari undu muno no ni njira irahingukira mundu ungi tondu taru no kohe mundu wa mutongoria wa githomo no kohe arakarite muno ni undu wa andu acio a kuinithia matirite no ndamenyaga ni Ngai uraguturira nigetha andu mamenye githomo kiagire ninyendete rugano ta ruu muno tondu nani ni ndikarugano ta kau handu ni ona tiga utigutira ni tamakana mundu wahurukire handu akihuruka ni mundu wahurukire nigetha nyambiririe gutangatha na ti guku kuria ndari mbere karugano kau ni ndikuhe tondu umuthi ni muthenya waku koguo ri ni ugukorwo ugituhe rugano na ati andu magitira nigetha uingirio praise team andu magitira na waina ri thutha ucio ni gugutwika ni waina wega nginya gukira aria mamenyeretwo kanitha mugima waigire mwanake ucio ni ina ona mutungatiri akenjira he ndindi wa nowe-ine ona sadiri ndugiuke tene munyitane na praise team na magigirwo ni ndainithirie na magikena ona obe ni makenire na makenjira riu ri kuma Wednesday ndugiuka mahoya maria tuka kesa ngihare rumwe tuika practice na ni tondu ndaiguire kihe ni kiundu kiu ni giatuthuka wega giakirarire mahoya tuika practice Sunday ngikirio worship ciganona ngihura ngigua turathie niguo koguo kuma hau niho wambirie kugia na confidence na winu waku no kaigua no utongorie nginya kanitha mugima na no nyende kumenya atiriri tume riu hau atoke itena rimwe ndende tuingire nigetha tuikirie he handu mundu akinyaga agakorwo atiriri he handu uririkanaga muturire-ini waku kaiga handu haha ri karugano gaka no nyumiririe mundu nako ni tondu ni ri itena riria ndagiekire muno kana ndagereire maundu maritu muno ni kuri undu tocio we utanoka gutwika muini itaratuika muini ni kuri undu tocio ndahonoka ri ndagereire mathina maingi muno tondu ga mundu ahonoka niguo maundu mathia nywe no ndahonoka niguo ndakoria mathina maingihire muno na mbura thige tuhonokete nacio hau thutha mathina makingia makumbi ona gukora nginya ni uhingiirwo nyumba ni wikiirio indo nja ciaku na hindi nyumba rari magana maigana matatu na ni magaga magana maigana matatu na ni magire ndio ria akuminirie mieri 3 iri akana akwira njoroge mieri 3 ni magana kendo rada yu na ndio ni magire indo yaikio nja agikie agikio riri na ni kucokio aucokia Ndio kuire ngoro my brother ndio kuire ngoro no ndio umiriirie na hanga kinyangi na nikio ukinyite haha uri muthenya wa umuthi thengi muno mundu gwitwo brother Njoroge James tukamba guikeria na tugiikeria we no gutwira rwimbo ruria ukwenda tuikerie naruo koguo withagathage tondu niwe gucokeria nigetha ukorwo tugiikeria na rwimbo ruria ugutuinira ni tondu ugutuinira nyimbo nyingi muthenya wa umuthi guku ni Gweko TV murori wa Mugikuyu twina Njoroge James na ni tugucoka ikereka-ini ria keri no tugitiriha riri ria mbere reke atuinire rwimbo ruria ekwenda tutiriha naruo he rwimbo retagwo he hinya nguthathaie ona ndi weru-ini niguo ndirenda uine he hinya nguthathaie ona korwo ndi weru-ini he hinya nguthathaie ona korwo ndi weru-ini he hinya nguthathaie ona korwo ndi weru-ini ndiganĩirwo nĩ mathĩna ngũinĩre rwĩmbo rwerũ gĩtagwo he hinya nĩkĩo twanjia harĩa ndagereire koguo nyĩmbo icio nĩciũkĩte ciĩna ũritũ o ũndũ na nĩtũgũka Gikuyu TV mũrori wa Mugikuyu cia mwanya mwiroreri twendete nitucokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa mundu gwitwo Njoroge James na akigua mururi uria ena mururi mwega ni murathime na nowe guthii na mbere agiturathimaga na nyimbo citiganite tondu ena nyimbo nyingi nyimbo tui na nyimbo iturathimaga guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu reke ndimuhe kanya gaka nigetha tuigue riu rugano rwake rwa wini ni tondu nitwaigua rwa muturire riu ndenda tuingire thiini wa rugano rwake rwa wini mundu gwitwo Njoroge ni hari kuina wainaga the Sunday school ugicoka ugithii uguo nginya ni twatigirira ati ni waingira praise team no hindi no yothe ureka uu anga nduri uramenya ati no tuige nyimbo ciaku
twenda kuigua riu haria wamenya ati riu ni no ndunge rwimbo rutari rwa mundu ungi na rwimbo ru ndirwikire CD-ini. Yes, he muthuri wa njiri atiriri ni ndirikanaga no ndamwira no ndirimwira ati ni winaga nyimbo ciene wega kanitha-ini gutangĩkĩandĩka nyimbo ciaku kana uri wandĩka ona rĩ ngoni kamwe mwana ndandĩka no nĩ ngũhoya Ngai eke atia andeithie ũhoro ũcio nĩ ndahoire ũndũ ũcio mũno makũmbĩ ngĩũhoera mũno na thutha wa mweri ta ũmwe rĩ Ngai akĩhe karũmbo ndainĩte tene ndirikana wakoĩ getagwo we nĩ ũhotanĩire no karirikane ndĩraigua ndĩrakaririkana we nĩwe ũhotanĩire ũmũthĩ nĩguo gathiana na karũmbo kau rĩ ndakandĩka rĩ nĩ ndacoka ngĩandĩka nyĩmbo ingĩ nyingĩ na ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwaka nĩguo ngĩrekondi ndaingĩra studio ngĩrekondi ngĩcoka gĩkĩnengerwo karwĩmbo ngĩtwarĩra mũtangathi ũmwe wa redio athikĩrĩria akĩnjĩra hĩ karwĩmbo kau rĩ tihũre njega tihũre wega nyĩmbo ici nĩguo tũgũthakĩre rĩ nĩkwenda ciambatĩre kĩrathi kĩngĩ na ndahũrĩte nyĩmbo mũgwanja nĩkwenda wambatĩre kĩrathi kĩngĩ cihũrwo rĩngĩ rĩu ũndũ ũngĩ mĩgambo yaku cinainegene rĩu rĩrĩa ndathiĩ studio rĩ mũndũ ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ nyĩmbo ici no tũhũrie rĩngĩ na ũrĩhire rĩ o we nyingĩ tũhũrire rĩngĩ na ũrĩhe rĩ na ndarĩhĩte ngiri mĩrongo ĩna ĩno nĩ hau ndĩ ũtheri rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo ũguo rĩ nĩ ndoete nyĩmbo ta ithatũ ngoya video rĩu ndĩrenda wone hathara ũrĩa yũkaga no ndiakuire ngoro ngĩthiĩ ngĩandĩka nyĩmbo icio rĩngĩ na ngĩtwarĩra mũthuri wĩtagwo DK Karanja ngĩmwĩra athikĩrĩrie akĩnjĩra nĩ njega agĩkĩndĩrĩte kũrĩa ndagĩthire studio na nyĩmbo ngĩingĩra tũkĩhũra ngĩigua hĩndĩ tuoka rĩu karĩa ka mbere nĩguo ndagateire rĩu ngĩhũra ga kerĩ ndamũtwarĩra akĩnjĩra hĩ gaka nĩ kega na gakĩanjia kũhũrwo nĩ kahũrahũrirwo hanini na karũmbo kau rĩ makũmbĩ ngũmakie mũno rĩ karũmbo kau thĩinĩ wa CD ciakwa iria ciothe nyinĩte rĩu ndĩna CD ngũ cia kũinya album inya gũtirĩ rũmbo CD ndĩndendia ta rũmbo rũu ndendirie album ĩyo ngũ cia maratathi hakuhĩ maratathi ngiri inya no ndiamenyekanire Ndio no endirie no ndo amenyekanire CD makĩria tondũ hũrĩte maratathi ngiri inya hĩndĩ ĩyo rĩ CD gathirarĩ nĩ ndenda wĩcigĩre CD cigana rĩ no ndiamenyekanire no ndiakuire ngoro ngiuga ndigũkua ngoro ngĩhihinya na hihi nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hihi nĩ mĩaka karuta ngũ cia kuma njambie kũina rĩ ndĩna mĩaka rĩu kuma mũgwanja ndĩagĩte mĩaka mũgwanja 2012 hau ũguo na ukiruta rwimbo rwa mbere nĩwendirie kopi ngiri inya no ndũnamenyekanire nĩ atĩa gũgũthiĩ nĩgetha ũmenyekane o gatagatĩ kau rĩ nĩ ndathire mahoya na ndathiĩ mahoya Ngai akĩhe rwimbo rũngĩ na ngiuga ngĩkorwo nĩ kendero rekondi na ngĩingĩra studio ndĩrĩ rekondi na Ngai agĩteithia rũkiuma wega o mũndũ ndatwarĩire rĩngĩ mũtwarĩra akĩnjĩra rũu nĩ rwega biũ na tũrenda ona kĩ rĩu nĩ kũigĩrĩra nĩguo rĩu nĩ ndainire rwĩmbo rwĩtagwo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ nĩkĩo tũtingĩhotwo na ithuĩ tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hau nĩ ũrarutĩire rwĩmbo rũu na ngaririkana rwĩmbo rũu wĩna CD ĩyo kana nĩ wangorire handũ hetagwo St Andrews ngari-inĩ ũkĩnjĩra tathikĩrĩria o hanini rwĩmbo rũu njĩre kana na ngĩkwĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega ona watũma ndirikane rĩrĩa ndainĩte karwĩmbo kau rĩ handũ twathiĩte nawe twatwarĩtwo nĩ Mary Lincoln ndirikana no ririkane tondũ twathiĩte twacemanirie harĩa handũ tũgĩthiĩ na gwetagwo Pastor Joram nĩ ndaririkana tene mũno utawara ũtherete mũno wĩkĩte thuti ya ndiriganĩrwo tondũ nĩ wanyendeire guoya mũno brother guoya nĩ wanyendeire thuti ya ndagũrire ndagũrire
Riu kiuka ikiruta rwimbo ruru rwa makombe na ngai agiteithia rwimbo ruru hindi gitirivo kira ndainire ri rukina gitirivo ria kwa na macida ma uhuru ma hei rwimbo ruru githakwo muno ithu turia ngai urogamagia makombe rwimbo ruru cikite rwimbo ruru andu makiaja kumenya Njoroge James nginya rugatuma andu mahiko hicandania Njoroge James niko ndago na njire mwiroreri wa Gikuyu TV ati ni ndietagwo makombe ni rwimbo ndainire retagwo makombe ni ndetagwo Njoroge James riu retagwo makombe pilot riu turi nake ha thank you muno na no ni ndakenire ona ni ngienda rwimbo ruu muno hihi thutha ucio ri uguikara ihinda rigana ati nigetha utunge rwimbo rungi kana urekondi rungi gucendekerie kindu miaka iri kana mwaka umwe na rwimbo ruu rwari o iguru no rwari iguru icoka ngeja kindeithia ngiruta rwimbo rungi rwitagwo mururumo ni ki giatumite waine horo wa mururumo ndaciririe riri hena andu aria mari na mangu meranire atia twaikara haha no tugukua na twathii no tugukua ko makirana atia ni kaba tuthii tugatwire mbere riu ngai akihe message iyo atiriri ngai twikire mururumo tucito cietu igua cinaine niguo rugo giuka tugutirie ni tuikarite haha miaka miingi ona gia kuria nakio tutikiri ona gia kunyua nakio tutikiri tugwika atia niguo tutigakue ngai twikire mururumo thu cito ciaigua ikiinaine ngai twikire mururumo thu cito ciaigua ikiinaine good yes hihi ni kuri thu ciorire ni kuri thu ciaiguire mururumo waina rwimbo ru no nginya kwanza nyina ngai gatiriri ati ndurabatara matharaita manene wona ni uria wewe hinya muingi ni amuwe wanarugamia riua kwi muthenya ukihotana bara nene wanarugamia riua ko mwathani ni ana tumame thu ciakwa ci mbere yakwa uguo ciani no guo ikaine ikora niguo ngegwatira kiria ngubataite ni kwigwatira yes thutha mururumo ni ndirakiruta album ingi iretwo Mbarathi na gatagati kau hena rwimbo rungi rwitagwo gutherera kana ni rui gutherera riu ni rugutuhutiria na coke tuhutirie Mbarathi ni twahoya kurekerwo niwe wi watha nyingi ndugatunine tuitiririe maguta mero ni amuotiaga matigari ndukareke baba tutherere ndukareke baba tutherere ona korwo ni tutherera turotherera twi mwena waku yes ona tutherera turorete kwake ndirathia muno no karathima andu aingi na tukomba guikiria o hanini tu tugicoka wona twacokereria niguo ugutoinira Mbarathi yes thank you mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga geto makombe pilot twina Njoroge James na no akigwa ni atheria no ngito makombe no agitikaga tondu ni aikinire rwimbo rwitagwo makombe no riu tukorwo tuhana uguo na tugitanaga tundu muno ona tutocio kwa ndukimenyete rimwe gicitagwo makombe na ndungiuria mundu tondu nicikire ngai aramuheio niguo thank you tabe tuikirie tukere hau Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Thank you mwiroreri ni twacokereria riu twaigire kerekani ria mwico na ni njwiti andu aingi marenda muno turikie ni tondu Njoroge James ni aturathimire muno muthenya wa umuthi na mwaga uyu ni ndiraigua ati no uinikirire no tukawinikireria wega muthenya wa Sunday Njoroge James njuke Sunday no njuke Sunday ngida njuke Sunday aida kira ndeka cio cianjia muno ona mwiroreri ni agukwira ni tukorora ba ndeka cio cianjia tuko tugongerwo ndeka niguo tugetamburukia wega kaja na mwiroreri wa Gikuyu TV tukagira kumakiria
Rĩu Njoroge James rĩ tũgĩtiriha kumanĩra wambĩrĩria kũina nĩ kũrĩ andũ mokaga mendete o rwĩmbo waruta makarwenda icio nĩo twĩtaga macambĩki maitũ macambĩki mau maku rĩ nĩ ũndenda tondũ rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ndũrĩ woka rĩngĩ ngũhe kanya gaka ka ndagĩka ĩmwe taria na macambĩki maku mũndũ wothe wendete wĩini waku na mũndũ watwĩrorera mũndũ kiugo kĩrĩa ũngĩmwĩra no njende wa mbere gũcokia ngatho Makũmbĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno ona ũtamenyaga kana nĩ magũsupportaga tarĩu ona ndaina karũmbo kau karĩa kũinĩte harĩa mbere hinya gũthathaiye he mũndũ wahũrĩire thimũ kĩnja rũmbo rũrĩa rũmũrutĩire wĩra rũkamwĩkĩra hinya na gĩtuĩka kĩrathimo kwĩ mũtũrĩre wakwa kĩnja nĩ ngũruta kĩndũ kĩnini nĩguo wĩini waku ũthiĩ na mbere na kĩndathima na ndimũĩ tũrĩ twacemania nginya thaa ici koguo no njĩre kwa ihinda rĩrĩ we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV we wendete nyĩmbo ciakwa na nĩ bũciini arĩa angĩ wĩiguaga nĩ ikũrathimaga na ciakwa gũcokerie ngatho ngwĩre atĩ niĩ nĩ kũthiaga studio ngaharĩrĩria rwĩmbo ngakũrehera ũngĩakorwo mũkĩria rĩ niĩ ndikĩtwo mũini nĩguo Makũmbĩ aya maratwĩrorera mangĩakorwo mũkĩria nyĩmbo iria tũinaga na iria wĩinaga rĩ ndũngĩtwo mũini ũgwĩtwo mũini ũrainĩra na matiracienda no ngwĩre atĩrĩrĩ na nginya mũndũ ũrĩa wendaga kũina ndarĩa kĩina na mũndũ mũini we mũrenda kwanjia kũina nyĩmbo wambe ũthikĩrĩrie nyĩmbo iria ũrenda kũina rĩ wambe ũthikĩrĩrie kana nĩ cirarutĩra ngoro yaku wĩra angĩkorwo ti kũrutĩra ngoro yaku wĩra rĩ ndũgathiĩ kũruta nyĩmbo icio tondũ kũu nĩ gũkorwo ũgĩte mbeca rũmbo rũrĩa rũrutaga Makũmbĩ rĩ wĩinaga rwĩmbo kaingĩ nĩ tũgũturanĩrwo tondũ nĩigua kĩndũ kĩu gĩ thĩinĩ waku atĩ nĩ gũturanĩrwo na kĩ andũ arĩa arathime angĩkorwo rwĩmbo rũtigũkũrathima rĩ tigana ruo koguo niĩ ndutaga nyĩmbo iria ngĩina ndĩ nyũmba rĩ ngĩcithaka rĩ actually nĩ njambaga gũthaka music yakwa nyũmba itathiĩte studio ngaigua rwĩmbo rũu nĩ rwega rũngĩ ngarũte ngaigua rwĩmbo nĩ rwandathima koguo ngwenda gũcokeria ngatho macambĩki akwa arĩa mendete nyĩmbo ciakwa cia kuma tene we nĩ ũhotanĩire Makũmbĩ na mbarathi na icio ingĩ ciothe Ngai amũrathime nĩ ũguo mũtũnyitagĩrĩra tondũ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha nĩguo thengiũ mũno Njoroge na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtirihaga nĩ kũrĩ andũ maroria rwĩmbo rwa Njoroge James nĩguo nĩ ndĩcionaga TV-inĩ no mũndũ angĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũu rũtuĩke rwake rĩ kana akorwo na ruo rĩ angĩrwo nako nyĩmbo ciakwa nĩ cionekaga Nairobi matuka-inĩ kũrĩa kwendagio nyĩmbo cia ona rũrũ nĩ ruo mbarathi nĩ rũtarĩ rũronekana no kuma Monday nĩ ngĩroka ya mweri 6 nĩ rũgũkorwo rwĩ nja tondũ tũkarũrisi mweri 5 rũkorwo rwĩ nja no nyĩmbo icio ingĩ ciothe ciakwa ciĩ matuka-inĩ ndũngĩaga nyĩmbo ciakwa thĩinĩ wa YouTube nĩrore Njoroge James nĩ gũciona haro nĩguo thengiũ mũno na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ nĩ akinyaga handũ kaigua atĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire no kona ona ndũkwenda gũcokia ngatho tu wĩ wika nĩ ũgwĩta arata na macambĩki maya nĩgetha mũkĩonane mũkĩgeithanie magĩkuonere hakuhĩ ũndũ ũcio wĩnaguo ũndũ ũcio ndĩnaguo Sunday nĩ roka mweri 5 wetano nĩguo na tũgakorwo tũkĩronchi rwĩmbo rwakwa rũrĩa rwĩtwo Mbarathi hamwe na rwĩmbo rwĩtwo Gũtherera tũgakorwo tũkĩronchi cierĩ hamwe na tũgakorwo handũ hetagwo Wangigĩ wakinya Wangigĩ thĩinĩ wa Kiambu Gabete wakinya Wangigĩ ũrĩa ACK Bishop Kariuki wĩ taũni ũkoya wa 19 oya wa 19 ĩgakũiga kanitha-inĩ wĩingĩre nĩguo ũke waiga ACK Bishop Kariuki Wangigĩ ĩriganĩtie na gwa Cibũ kana thibitarĩ ya Wangigĩ wakinya hau rĩ ũgagĩtũkora kuma thaa 7 ũke tũronchi rwĩmbo rũu rwĩtwo Mbarathi na Ngai nĩ agakũrathima ũke ũnyitĩrĩre we wĩ cambĩki wakwa wĩ mũrata wakwa ũgoka Sunday thengiũ niĩ nĩ ngũkwĩrĩrwo haha ngwĩre nĩ ngoka no nginya ngoka gũkũnyitĩrĩra na ndikũria ndikũrigwo mũno nĩ Wangigĩ ndakinya Wangigĩ ingĩkora no ingĩgwetera mũndũ ACK Bishop Kariuki ndigwĩciria no njũria nĩ ngoka nĩgetha ona tũgĩcemanie na macambĩki a kũrĩa Wangigĩ na tũkĩrĩkĩrĩria rĩu he mũndũ hihi ũngĩkũbatara na no ende kũmenya hihi Njoroge James ingĩmuona atĩa kana ingĩmũnyita atĩa ũngĩenda gũbatara ũnjĩte igongona rĩaku ũnjĩte kanitha-inĩ kwanyu kesha worship Sunday namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 015575 njokera rĩngĩ 0723 015575
Ningĩ ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũkũnyona Njoroge James. Na nĩ tũkũrathimwo. Tũkĩrĩkĩria ndũkĩgeithia andũ arĩa atatũ ũguo. Nĩngũgeithia nĩ ndĩ mũtumia na kana. Ko nĩ ngũmageithia na ngeithie mami witũ, ngeithie brother ciakwa, andũ othe a Gĩkũni, wa Ngigi, macambĩki akwa, marata akwa Mary Lincoln, marata akwa nĩ kũnyita ngũgeithie. Ndageithĩka. Na andũ angĩ ingĩ inyuothe nĩ ndĩmwendete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ woguo watũhe kanya kau ga gwĩtĩkĩra gũtiga mĩhang'o yaku no gũka gũkũ gatwonera ndagĩka 30 cia gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Niĩ no wandathima. Nĩ twakĩaria cio ngongererwo. Ithaa rĩmwe. Ũhoro ũcio no tũkũaria baadaye. Ndawĩkĩria. Nĩ thengiũ nĩ kũndathima na kũndathimĩra arĩa maratwĩrorera. Ngai wa moya kũrathimĩra kanya kangĩ konekani kai no ngũgwĩtai. Na tũtikwamba kugĩra haha nĩ tũkwamba kũrora ũrĩa timetable ĩhana na ngĩkwĩre atĩ wĩ wa kĩrathimo mũno na ngwĩre mũthenya ũcio wa Sunday nĩ ũrabatara andũ na nĩ ũrabatara Ngai na nĩ tũgagũkĩra nĩ ndĩ wa mbere na arata arĩa ngakĩhota gũka nao nĩgetha tũke tũkũnyitĩrĩre. Nĩ ngenaga niĩ mũno ngĩona mũini kana mũrata wakwa agĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ, ũguo no nyende kũigua ũthiĩte gĩkĩro kĩngĩ atĩ ũgĩũka gũkũ rĩngĩ ũroka na rwĩmbo rũngĩ rwerũ na wĩira mwerũ. Niĩ ngũtiriha tabarĩra wona ndatiriha ngũikĩrie nĩgetha ũtũhingĩre na mbarathi. Sawa. Thengiũ mwĩroreri nĩ twakena twacokia ngatho nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwĩrorera. Niĩ na mũgeni wakwa mũndũ gwĩtwo Njoroge James na nĩwaigua nĩ atuĩka wa kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩwagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngetwo Makũmbĩ Pilot ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ithaa rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro na handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Tũtirihĩrwo nĩ Njoroge James na rwĩmbo Mbarathi. Tia kuona mbarathi wĩna mũkwanjũ, Ngai nĩ akũhete ũrutithie wĩra, ũhutithie maĩ, ũhingũre njĩra, tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Barikiwa. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.